Ndoya kanya gaka o ringi njuke nigetha turie kiriko giki gitu gia ciuria ici. Ucio ni Gitau wa Ng'amathu, ndi muithiegeni wa mbare ya njano. Nie ndi muihwa na mbui ya mbare ya Mbu, Mwangi muciare ni Maina. Riu ni twaingira thiini wa githaka. He nyeki haha itagwo itindie. Itindie ni nyeki inyitaga muno na gutie kindu itanyitaga. Urona nginya ndamenyitithia nginya mbembe uguo. Ona ndamenyitithia mubangi no kunyita iranyita. Ndamenyitithia maguruki ikanyita. Ndamenyitithia ihurura. Ndamenyitithia nginya mucatha uyu ikanyita. Gutire kindu itanyitaga. Ona ndamenyitithia nginya orona terere ucio gutire kindu itindie itanyitaga. Ikiri wira wayo ni nyeki imwe itu. Na thutha wakwa tugakigia na muti haha ugwitwo mu ni muti uria unenehaga ukiaga maboco manene. Tuithie na mbere na ciuria citu na ni ngwiciria ni mwataukwo wega uhoro wigie maritwa. He mundu haha uingiritie tete akoria tondu Gikuyu ni kuri runye. Waheana kirira coded hau heguthia atia kana hau naho heguthia atia. Ungirora thiini wa we no ukorwo nduramenya no thiini wa White Studio wona ndarora kirira kiu heanaga kiu coded gitikinyitie andu 10. Ti andu 10 maingirite kurihira kirira kiu na kirihirwo ni andu ta 3 kana 4. Uguo kirira kiu coded gitiheanagwo o uguo tuhu kiheanagwo kiri na nduhi na tungiuga ati tugutura twigwatagia runye ati nikio kiratuma turege kuheana kirira. Uguo ni kuuga kirira kiu ni kuhuka gikuhuka runye rugitigare rukigwetwo rwi runye no ni runye tondu runye ni hitho. Uguo ti gia king'ang'a no ni kuri handu mungihota gucoka keheri-ini na wona mwatuha kana mundu uria urenda kuheo atuha muhei. Gutuha ni kuhaka kana kunengera mumuhei kindu kiigana ona nigetha amukinyukithie na amuonie uria kwagire gwikwo na uria gutagire gwikwo ri. Then kumanagia na hau riu kirira kiu gigakirekererio. Uguo ndukamake muno ni uhoro-ini wigie runye ni tondu ndikiri o muthuri wa kiama ni njui uria wagiriire gukorwo ukiheanwo king'ang'a-ini na uria utagire gukorwo ukiheanwo king'ang'a-ini. No njuge maundu maingi muno ma ruriri ruru rwitu morite matetwo ni ritwa riu urathie kugweta uhoro wario ritagwo ria runye. Koguo maundu maingi muno makaga kugwo tugakorwo na thina wamo. Koguo hau ni ngwiciria ni ndorete uguo. Good job. My question, people in abroad can they join membership club? Yes. No makorwo makijoin ona ni njui andu amwe meja ya bururi na ngicokia kiuria kiu no njuge ni turageria uria tungihota murihe na M-Pesa ni undu wa andu aria meguku bururi-ini matangihota kuona kandi na koguo ona maundu mau mona makinyanirio ni andu aria maracugurika na uhoro wamo ni ugukinyanira. Koguo hau naho ni heguka wega. Utiganu wa kuguraria na gutinia kiande. Nguthathaura kuringana na uria maundu mahana muthenya wa umuthi na njoke ndaririe uria maundu mahuanaga matuku-ini mau mahituku. Ungiaracirie mburi iria tugire cia gutongoria thiini wa uthoni ni gwacoka gukagia na guitira mburi icio ciaku thakame na guitira mburi icio ciaku thakame nikuo gwitagwo kugurariria mburi ciaku. Na koguo wona gwetwo kugurariria mburi ciaku wira ucio warutagwo ni mwanake uria urahikia muiritu ucio na anake angi maigana ona. Na haha no twenjenjere tuge ati hindi amuonaga thiini wa uthoni gugicokio guoko kuu gutigucokoragwo gugicokerio ithe wa mwanake gukorwo gugicokerio gukinengerwo muiritu uria no anake acio ni maheagwo nyama icio. Wona maheo makaheo guoko na wona maheo guoko magacoka makaheo ikengeto. Ikengeto ni mbaru kuri andu aria matoi guoko ni kuguru kwa mbere. Magacoka makaheo mara gitungo kia mara na turirikane mara makoragwo magaitwo maita matatu. Ni hakoragwo kindu gitagwo tama, ni hakoragwo he kindu gitagwo ruoya na ni hari na kindu gigwitwo gitungo. Uguo mara makoragwo namo magaitwo maita matatu. Koguo akaheo gitungo kia mara na akacoka akaheo gicere kia ini. Koguo nyama icio inya wona ciarikia kuheanwo uguo ri
na ithe wa mũirĩtu nake nĩ acokaga agakĩongerera nyama ingĩ hau, tondũ nĩ egũkĩbatara mũirĩtu ũrĩa wake nake nĩ etĩte airĩtu angĩ arĩa megwĩka makĩria. Wĩra ũcio wothe ũkĩrutwo anake acio me harĩa na airĩtu me kĩrĩrĩ nyũmba-inĩ ya nyina. Ũguo guoko kũrĩa kana kũgũrũ kũrĩa kwa mbere rĩ, haha mũico-inĩ igũrũ biũ rĩ, he kanyamũ kahuana mũiko ketagwo gĩciri, na koguo gĩciri kĩu nĩkĩo gĩtagwo na Gĩkũyũ kĩande. Ũguo akanyita agatinia gĩciri kĩrĩa akarenga, koguo arenga gĩciri nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩkia gũthũgũnwo gĩtarĩ gĩthũgũne gĩtagwo kĩande. Koguo nĩkĩo eragwo akarengera mũthuriwe, akarengera mũnyanyawe kĩande. Ũguo akarenga kĩande kĩrĩa gĩkanengeranwo, nake agatigwo na nyama ĩyo ĩngĩ ĩyo ĩhuana kamũtĩ ĩtagwo mũcongoco. Koguo agatigĩrwo mũcongoco, anake acio magatigwo makĩrĩa mũcongoco, no nakĩo kĩande gĩkanengerwo mũirĩtu. Mũthenya wa ũmũthĩ formula iria twĩnacio nĩ formula cia kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa gĩthũngũ harĩa keki ĩnyitanagĩrwo, no kũrenga kĩande originally thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, kwarĩ kĩande kĩrengwo, mwanake arenge na mũirĩtu ndarĩ ho, mũirĩtu atwarĩrwo. Ũguo igongona rĩrĩ ũrĩa rĩhuana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rũracio tiguo ũrĩa huanaga. Kũrenga kĩande kwarĩ nĩkuo kwĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, no nayo ngurario ĩgoka thĩinĩ wa ngoima cia mũhĩrĩga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩguo mbũri iria ciaracirio igekĩrwo gĩrima, nĩgetha angĩkorwo nĩ Angũi mararacĩria Anjirũ rĩ, manyina marĩa mathire thĩinĩ wa rũracio rũrĩa marĩ na gĩrima wa Angũi kana ithiegeni, no rĩu tondũ ciracĩtio kwa Anjirũ rĩ, rĩu nao Anjirũ nĩ megwĩkĩra mbũri ici ciao gĩrima, na nĩgetha kumanagia na hau ũririkane wona waracia rita rĩa mbere, tũtiugaga mbũri atĩ nĩ kũracia waracia per se, tugaga nĩ kũhithia wahithia, na nĩkĩo mbũri icio ciethagĩrwo kahĩĩ karĩa karĩrĩithagia mbũri icio. Hĩndĩ ĩyo kahĩĩ kau kararĩithia mbũri icio tugaga atĩa na Gĩkũyũ? Tugaga atĩ mbũri icio no ciaku, tondũ yaciarana ũgatarĩrwo mbũri ĩrĩa yaciarwo kori kau, wona yakua ũkarutarutĩrwo ĩrĩa yakuire na ũkaigĩrwo rũa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ya ndĩerĩa ya mũhĩrĩga rũcinĩ rĩ, hau nĩho kiugo kũgurarĩria mbũri ciaku, ngurario, rĩu nĩrĩo igongona rĩa ngurario, tondũ kwĩna kũguraria mbũri ikĩgĩrimwo na kwĩna gũita thakame nyingĩ hĩndĩ ya mbũri icio cia mũhĩrĩga, ndĩa ya mũhĩrĩga ĩkĩrĩo. Ũguo tũngĩtua gũtarĩria kũringana na kĩrĩu ngũrani ya ngurario na kũrenga kĩande. Kũrenga kĩande nĩ hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩrĩa rĩa mbere rĩarutwo, mũirĩtu wa mũtinĩria kĩande kĩrĩa, ũguo nĩ wamũitĩra thakame, ũguo nĩ waruta rũri atĩ ũyũ nĩ mũka wakwa, ti gũtharia ndĩratharia nake, nĩ mũka wakwa wa mbũri, nĩ mũndũ nongoreirie atĩ nĩ ngwĩta mũhĩrĩga na mũhĩrĩga wao nĩ ũkũrĩa, nĩ ngũhe mũhĩrĩga wao ndĩa, nĩgetha ũkĩrĩre mũirĩtu ũcio wao. Na koguo nĩ ngwĩciria wahota gũtaũkĩrwo nĩ ngũrani ya kĩndũ gĩgwĩtwo gũtinia kĩande na kũguraria. Haha mũndũ ũngĩ akauga ta thanda ya ũgĩmbĩ wĩnyihie o rĩngĩ ũrangĩre mbũri cia ũihwa na cia matũ, nĩ kũgĩte ngarari. Nĩ njũĩ nĩ kũgĩte ngarari ũhoro-inĩ ũcio, no kĩrĩra gĩkĩ gĩtirĩ mũndũ ũngĩhũra gĩthũri oige we nĩwe ũĩ kĩrĩra gĩkĩ mũno, no nĩ kũrĩ kaũndũ ingiuga itegũconoka. Nako kaũndũ karĩa ingiuga itegũconoka nĩ atĩ tũkinyũkagia makinya maya mothe thutha wa kũrikarikĩra, na kwenjera nĩ kuga ũkarikarikĩra. Mbũri ici ciĩtagwo cia matũ nĩkĩ na nĩ cigana? Mbũri cia matũ nĩ 5, na ciĩtagwo cia matũ tondũ nĩ kũrĩ gũtonya matũ kana gũtũrwo matũ. Mwana wa kahĩĩ aigana kana o ũrĩa arathiĩ agĩkũra nĩ atonyagwo, atonywo ndũgĩra ya gatatũ, irima rĩa gatatũ nĩrĩo rĩtagwo ndũgĩra ũgĩ, agathiĩ kuonia mamawe atĩ matũ make nĩ matonyetwo rita rĩa gatatũ, na gũthiĩ kuonia mama matũ nĩ kuga mama athiĩ nake agĩre mbũri.
Ũguo gĩkũyũ kĩrĩa original ti kĩa mbũri itwarwo kwĩ mama, nĩ mama agĩre mbũri. Andũ arĩa tũrarĩ nao thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ ndamuonirie ũrĩa maciaranĩirwo na maitũ, ona gũtuĩka nao magĩtiganĩte mũno, no nĩ andaragĩria wega mũno na akanjĩra kũrĩa kwa Mbũi a mbarĩ ya Mbu, nĩ ndĩraiguire marũgama hau na maroiga ũcio nĩwe mama, ũcio nĩwe mũndũ na mũkũrũ mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio menake, nĩwe maciaranĩirwo na maitũ. Na nĩ ndĩmũragia akanjĩra nĩwe wagĩrire, na we mwene nĩwe wagĩrire mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ akĩrua. Na nĩ njũĩ biũ tondũ nĩ nyenjerete thĩinĩ wa thuria cia kũrũ atĩ mbũri cia matũ nĩ mũndũ wagĩraga. Mama nĩwe wagĩraga thutha wa kuonio matũ mau atĩ nĩ matonyetwo ndũgĩra. Na koguo wona agĩra, ti ũmwĩre oya ĩrĩa na ĩrĩa na ĩrĩa, nĩwe woyaga ĩrĩa ekwenda. Na ekuoya njiari tondũ nĩoĩ mwarĩ wa nyina ongorwo ena ihĩĩ 10, o kĩhĩĩ gĩkĩrua nĩ agoka gũthemba. Ũguo ekuoya iria igũthiĩ gũciarana nĩgetha onage cia gũthemba na one kĩrĩa angĩrũgama na ciana icio cia mwarĩ wa nyina. Ciana icio cia mwarĩ wa nyina nĩcio ciĩtagwo aihwa. No o gatagatĩ-inĩ kau nake ithe wa kĩhĩĩ gĩkĩ-rĩ, nake nĩoyaga ngoima na akoya mwatĩ, agatwarĩra mũthoniwe, agatwarĩra aciari arĩa a mũtumia wake. Wona oya mbũri icio acitwara, ciathiĩ ciakinya kũrĩa aragio gũkorio nĩ ũrehete mbũri cia ũihwa. Ũguo nĩ kuga nĩ mbũri iria cirataranĩrio kana iragwetanio na kamwana gaka karathiĩ kũrua. Ũguo tũgakorwo mbũri iria 5 cia matũ na ndũrũme ĩno ĩrathiĩ gũthĩnjwo nĩ guka ĩthĩnjĩrwo cũcũ, na mwatĩ ũrĩa ũgũtindĩkĩte ndũrũme ĩyo, ciothe nĩcio ciretwo cia ũihwa, inyitithanĩtio ikuanĩte na igetanio na kamwana karĩa. Ũguo nĩ kuga atĩa na rũthiomi rũrĩa rũkuhĩ? Ũguo nĩ kuga wona twagweta mbũri cia matũ, nĩ tũtigĩte ndũrũme ĩrĩa na tũgatiga mwatĩ. No wona twagweta mbũri cia ũihwa, ũguo nĩ kuga nĩ tũkuĩte mbũri icio cirĩ ciothe. Na koguo tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrigwo nĩ ũguo, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtaũka atĩ mbũri cia ũihwa itirutagwo ciothe 7 i hamwe, irutagwo na marũngo merĩ na nĩ irĩ mũtaratara wacio, na koguo nĩ kĩndũ kĩmwe no gĩgakorwo kĩgayanĩtio ta ũrĩa mwĩrĩ ũrĩ ũmwe no gĩkĩ nĩ kĩongo namo maya nĩ moko. Nĩ ngwĩciria nĩ ndahota gũthathaũra ũhoro ũcio wa mbũri icio cia ũihwa na ndagĩtarĩria ũrĩa cigĩkĩhuana, na njuge atĩ ona kũngĩkorwo gũtirĩ mwana wa kahĩĩ, mbũri icio no nginyagia cingĩrutwo. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndoririe maitũ wa Mbũi na akĩnjĩra we mwenyewe magĩthiĩ kũgimara nĩ ciarutirwo na ikĩnengeranwo kũrĩa andũ a kũrĩa mwena wa Kaguĩ, nĩ mũĩ kwa Ngũgũ wa Gĩthumo. Kũu kwa Ngũgũ wa Gĩthumo acio nĩo metagwo mama, nĩ a maitũ, acio nĩ a Njirũ, na koguo nĩ anjĩraga o makĩgimara hĩndĩ yake nĩkuo ciatwarirwo. Koguo ndĩna ũndũ ingĩhota kũrũgamia atĩ nĩ njũĩ nĩ ciatwaragwo, to kĩu nĩ kĩrĩra ndahoire maitũ na nĩ njũĩ atĩ nĩ igĩthiaga. Na mwĩtĩkĩre tũtirĩhĩre hau, o rĩngĩ nĩ ndĩramũthaitha tu mwĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Mwatũ wa Mũgĩkũyũ, na nĩ ngatho cia mwanya.